Itekeria ndagika ta 30 ithiete muno cio cross 25 tondu tugikinyia thambo kwa jana ndagika 15 tutifati gukorwo guku nituingire thiini wa ibuku ria Isaiah na ngwira mundu uri utengeraga kire gitumage agie na morali muno ni kugiririo gugu we ugaga amen ona tari uraigwa point. Amen. Mutiku amen githomo-ini giki. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Isaiah ndikwenda tunyite kaundu haha na ndiramenya uri uraririo no ni njui atiriri nie ni ndiraririo. Amen. Ni njui Ngai nirane na nie na muhari uyu Isaiah 38 muhari wa mbere tuthie kahora tathoma na riri matuko-ini oro macio to muthi Hezekia akirwara agikuhiriria kuwa ndakwite nigukuhiriria nake Isaia munabii muru wa Amozu Isaiah agikinya hariwe akimwira atia Jehova oigite ku wegaire nyumba yaku ni undu ni ugukua ndutura muoyo kiu ni kiugo kia Ngai thikiriria niwe waiga noe gukua nake Hezekia agikihugura uthio Hezekia ne murwaru uguo akihuthura uthio akiuroria ruthingo-ini ndiye gitumi kiarori ruthingo-ini niwe uwi toni akiakiroririe kundu kungi akihoya Jehova akiuga atiri we Jehova kwaja nikumwita ramwita we muthuri uyu we Jehova kwaja ramwita tahuka we ni watuma noguo ndaguthaitha uririkane uria nduire ndirenda uririkane uria nduire thiaga mbere yaku numitie uhoro wa ma nduraga mbere yaku ndumitie uhoro uria wa ma ona ngakurumirira na ngoro yakwa yothe uyu ni mundu uracirithia Ngai na mawiko maria tuirekaga mbere yake we ni wiga ni ngukua we wi Ngai ririkana uria wothe nduire ona ngeka maundu maria monagwo mari mega niwe nake Hezekia akirira muno ndio ndumiriri ya Jehova igikinyirira Isaia abothikiririe Ngai ni waiga thio mwire bange ni gukua nake uyu ahuka ruthingo-ini aririkania Ngai maundu maria mothe atuirekaga uria ugutumitwo na atathiite kuraya ri Ngai amukinyira mwira atiriri nduhurungukange ocio Ngai ucio gutumanite thiure uria gukua ri amen no we wathie ninge gutumana oh yes tondu he kindu kiogitwo tarakenyeria na kanitha gaka no we watumwo amwire ni gukua ona atathiite muno ri Ngai amwira rugamanga taburugame tondu he handu ndogitwo hindi iyo ndumiriri ya Jehova ri akirwo atiri agikinyira Isaiah uria gutumitwo thiukere Hezekia atiri coka kuria muthuri ucio umwire atiri Jehova Ngai wa thoguo Daudi oiga uu Jehova Ngai wa thoguo uria kugite ni ugukua we inywe ndo kanitha gaka nona Ngai uria kugite ni ugukua riu ningi tiga igore raiga ningi Ngai Jehova ni ndaigua ihoya riaku Ngai wa thoguo kwanja riu niguo agimucokeria muoyo ri kwanja raja kwihitana maithe Ngai wa thoguo oiga uu ni ndaigua ihoya riaku ni ndaigua ihoya riaku na ni nyonete maithori maku na mahoya megucokio ona Ngai tewe mwenyewe ni gukuraga ni gutiga gukuraga amen hallelujah
ninyonete maithori maku maya ti mundu wonete andu ni matire kihoto no Ngai ni ari kihoto. Oh yes. Ngai ni inaga nginya kiugo giake. Oh yes. Getha ririkane mundu umwe. Amen. Wewe igwa ndoiga atia Ngai ni agararaga nginya kiugo giake agakiunanga getha gwike wega. Ndahoya mundu we githomo giki. Amen. Ni orari uthire no nduguthira. Ni tondu Ngai ni akunanga. Hallelujah. Nginya mihaka ya kiugo giake getha ririkane we. Amina. Waikaro kidroga na we smart. Ofio. Ni ndakoro ndamwira ndagike ngindire ciragia chao cia korogwe handsome guo. Miario rie kiacoka njira ti ya kanitha. Eyo no njerire mutumia wake now. Ninyonete maithori maku. Na ndaigua ihoya riaku. Ngai nionete maithori maku orathikiriria. We mwagire kihoto ihinda iraya kironekana umuthi. Andu no mage kuona nginya ukirira. No Ngai nionaga ukirira. Amen. Na ni amenyaga hindi iria wina ruo na hindi iria hatari mundu ungiguteithia. Na kiagoka kigatiriri ndikimonete. Muigana wa maithori ri. Oh yes. Noguo muigana wa uria ngukuririkana. Oh yes. Ni tondu ni ngagarura kieha kianyu. Amen. Tigiture gikeno. Oh yes. Na ere. Nigukuongerera matuko maku miaka 5. Microphone yako ni buthu tigana yo engi. Ngai uri ukumwirite thiu mwire ni arakua. Nituthii na mbere. Na aterere. Nigukuongerera matuko maku miaka 15. Athikiriria we. Jo. Muthikiraga turi tuhanire. Ngai ni wokugite mwire ni egukua. Abanga nyumba yake. Ona ti mundu ukugite uguo. Ni Ngai we mwene. Na noe watumana amwira ni ngukuongerera matuko mangi miaka 15. Ndenda ukura wewe githomo-ini giki. Hau urari uthirire nduguthirira ho. Oh yes. Ndakwira hau urari uthirire nduguthirira ho. Oh yes. Ngai ni gukuongerera mahinda. Amen. Wihotanire kuri thu ciaku. Oh yes. Ngai ni gukuongerera mahinda. Oh yes. Ndura njigua we. Yes. Ni gukuongerera matuko mangi miaka 15. tathi na mbere uigu uria gwika niguo yongerereke. Nawe we mwene hamwe na itura riri taigue we ugukuaga we mwene hamwe na itura riri ona towe wika riu ni nginyagia nyumba yaku. Oh yes. Na itura riaku na biashara ciaku. Ningumuhonokia mutikegwatirwo ni muthamaki wa Ashuri. Uthamaki ucio niwe ndirenda gokia kurage no riu ni ngukuhonokia ndegukuraga. Oh yes. Ndirenda gukwira haria hothe urambirwo mitego ya gikuo. Oh yes. Mitego iyo ni irateguka githomo-ini giki. Amen. In the name of Jesus. Ai tuthi na mbere he handu nginyirite tuthiyange. Na rio itura riri ninguregitira. Ningugigitira Na riri giki nikio gigutuika kimenyithia hariwe kiumite he Jehova. Giki nikio haha ni nginyirite niguo witikie ni ngwika uguo ri. Yes. Giki nikio kimenyithia ati Jehova ni egwika undu ucio oigite. Niguo witikie ni egwika uguo oiga ri tondu no unyitwo ni nganja ni nie ngugite ni ugukua no ru ndinge ndoiga ndugukua no wicirie ni uguruki ndi naguo niguo kuonereria atiriri uguo ndoiga ni ngwika ri. Giki nikio kionereria atiriri ningutuma kiruru kiria ki hau matena-ini ma imenyithanirio-ini ria athari we tekera muhari ucio na githungu ikira githungu we ikira githungu verse 8 nduigwa nduguku behold tarora I will bring again the shadow of the decrease. Nikunyita kiruru giaku amunyite haha no niguo Ngai arutaga wira ati miaka 15 ndakuongerera ri ngunyita kiruru giaku
ndigicokie na thutha miaka 15. Oh yes. I will bring the shadow of the degrees which has gone down. Hallelujah. Cierururia ciothe ihitũkĩte which has gone down. Yes. Niĩ nĩ niĩ ngũkũnyita ngũcokie na thutha cieruru miaka 15 nginya harĩa maũndũ mathũkĩire. Hallelujah. Amen. No na hau makũrogeire. Yes. Ngũkũnyita ngũcokie cieruru icio ciothe Amen. nginya harĩa manyitanĩire moko. Oh yes. Getha honokie muoyo waku. Hallelujah. Amina. No na hau mamũrogeire. Hau magũcokirie na thutha. Ngai aracokia. Kwĩna mũndũ ũranyitwo kĩruru gĩake. Gĩcokio o mĩaka ĩrĩa yothe harĩa mekĩire wĩra ũcio mũũru. Amen. Hena mũndũ ndĩrarĩria haha. Amina. No na harĩa ndeto ciaku ciathũkĩire. No ũtukũ ũcio wekirwo ũũru. Maica magĩcoka na thĩ. Ngai aranyita kĩruru gĩaku. Agĩcokia mĩaka ĩyo yothe nginya harĩa ndeto yathũkĩire. Ũmũthĩ nĩguo kũrathondekanwo. Acha we. Ndoko mũtiranyita. Ndoko mũtiranyita. Thomau. 10 degrees backward. So the sun returned 10 degrees, by which degrees it had gone down. Atiriri. Nĩngũtũma kĩruru kĩ hau matena-inĩ ma imenyithanĩrio-inĩ rĩa tha rĩa Ahazu. Gĩcoke na thutha matena 10 macio makĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Itĩna-inĩ rĩa tha. Rĩa tha. Oh yes. Rĩa tha. Rĩa tha. Naona hau itĩna-inĩ rĩa tha hau ĩkinyĩte. Ngai nĩ ahũndũraga rĩgacoka backward. Oh yes. Andũ no mage kuona na maitho no kĩroho nĩ rĩhanĩkaga. No na hau mũciĩ ũcio waku wathũkĩirio. Ngai nĩ acokagia ndeto oho mũciĩ ũgathondekwo. No na hau ndeto ciathũkĩire. Ngai nĩ anyitaga kĩruru gĩaku agakĩhũndũra nginya matukũ macio hau ndeto yahandĩkĩire. Oh yes. Niĩ ndahoya mũndũ wĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Ngai aronyita kĩruru gĩaku. Amen. Agĩcokie na thutha. Amen. Nginya harĩa ndeto yathũkĩirio. Oh yes. Hau atunyĩirwo raiti yaku. Amina. Auga amen we. Amen. Kĩruru gĩaku kĩrocoka na thutha. Oh yes. Amũkĩra neema ĩyo. Amen. Coka na thutha. Kwĩna andũ maigaga atĩ ndikarora thutha nĩtũkũrora ũmũthĩ. Amina. Harĩa ndeto ciathũkĩire. Oh yes. Bwana asifiwe sana. Tathoma hau Nakĩo kĩruru kĩu gĩkĩhũndũka na thutha matena 10 marĩa kĩarĩkĩtie kũhĩtũka. Matena 10 aka 10. Tucokere. Nakĩo kĩruru kĩu gĩkĩhũndũka na thutha matena 10 o macio kĩarĩkĩtie kũhĩtũka hau imenyithanĩrio-inĩ rĩa tha. Nginya tha hau ndeto yathũkĩire. Makinya 10. Hallelujah. Makinya 10 thutha eterigata. This is the Lord's sign to you that the Lord will do what he has promised. I will make the shadow cast by sun go back the 10 steps it has gone down. Go back. 10 steps though it has gone down on the stairway of Ahaz. So the sunlight went back the 10 steps it had gone down. Hallelujah. Amen. Itana gwĩkithia ndeto ĩyo ya kĩroho rĩ tathie mũhathi ũcio ũngĩ. Nĩ gũthomanga. Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Hezekia mũthamaki wa Juda andĩkĩire Ahona hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru. Andĩkire Ahona hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru. Andũ arĩa akũrĩa nĩ mazumbaire twĩ verse 9. Niĩ nĩ kuga ndoigire ũũ. Verse 10. O hĩndĩ ĩrĩa matukũ makwa maigananĩirie rĩ, nĩguo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ ciakwa ngoma. Athikĩrĩria hau. O hĩndĩ ĩrĩa
matuko makwa maigananirie uguo ni kuga hatire hange ingikira no nguire o hindi yo magutuko makwa ndero ne ngukua ri ngoma Donye ihingo-inĩ ciakwa ngoma. Donye ihingo-inĩ ciakwa ngoma. Kuria miakwa yakwa ithiĩte, miaka ithiĩte kaburi-rĩ. Ndĩmũtunye matigari ma mĩaka yakwa. Ndĩmũtunye. Hallelujah. Matigari ma mĩaka yakwa. Ndĩtũrĩre muoyo. Ndatangatha mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩa wĩrĩirwo nĩho ũgakuĩra. Wee ndũgũkuĩra. Mĩaka yaku ĩrĩa ĩthiĩte kwa ngoma-rĩ, nĩtwamĩgĩra. Nĩtwamĩgĩra. Niĩ ndirakua. Ndũrĩrĩ ũyũ ũngĩ ndirakua. Matuko makwa matathirĩte. Nona miaka 15 Hezekia ndaikarire thĩ atĩ tondũ Ngai nĩamwĩra atĩ nĩũgũtũũra miaka 15 Aroni agũtũũra kĩmenya nĩguo ngũgĩthiĩ kwa ngoma ngagĩra miaka yakwa ĩgũthiĩte kaburi nyambia gwĩtũũrĩra atwatonya tũburi-inĩ tuothe. Yes. Gira miaka we. Hallelujah. Gira kihigo kiu. Amen. Gira biashara heo. Amen. Gira ciana icio. Yes. Gira contract heo. Yes. Ndugira we. Rugama wi hau uri anja kugira. Ni mwamenyeria wikara thi muno turugame we ugire. We are very serious. We in a serious business. Hallelujah. Ndugira pesa icio. Yes. Ndugira ito icio. Yes. Ndugira mucio cio. Amen. Hau athukirio kamarĩrĩ. Amen. Ndũkĩrĩ ũgĩre. Amina. Tambũrũkia moko maku ũtonye kwa ngoma. Hallelujah. Ũgĩre biacara ĩyo. Yes. Gĩra mũciĩ ũcio. Gĩra. Ndũgĩre. Take it by force. We take it. Ndagĩra mbeca icio ciakwa. Ndagĩra gĩkeno kĩa mũciĩ wakwa. Take them back. Hau kĩagayanĩirwo. Gĩkenengere andũ matabatie gũkorwo ho. Ndagĩra gĩkeno kĩa biacara yakwa. O hau kĩagayanĩirwo. O tũgĩthiaga na mbere. Nĩngwenda ũrũgamĩte o hau. Atĩ we ngũhũndũra kĩruru gĩaku. Maita matena 10. Niĩ ndĩrenda wĩhe space. Yes. Tondũ tũtigũhũndũka ũrĩa thaa ĩthiaga. Tũkũhũndũka kũrĩa thaa yumĩte. Yes. Anti-clockwise. Rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa ũikarĩte thĩ nĩkĩ areka. Tondũ tũrenda kũgarũrũka. Tũcokie thaa na thutha. We nĩ ũraririkana wega biũ ũrĩa wĩkĩtwo naĩ. Maũndũ mathũkire mwaka ũrĩkũ. Maũndũ mathũkĩire. We wĩhe space. Oh yes. No. Aikoro Ngai nĩatuonia nĩacokagia mahinda. Ngai nĩacokagia thaa na thutha. Oh yes. Ona ithuĩ tũgũcokia thaa citũ thutha. O harĩa manyitanĩire moko. Makiuga mũciĩ wakwa haragane. Makiuga biacara yakwa ĩthire. O harĩa manyitanĩire moko. Makiuga ũtungata ũcio ũhuke. No nginya tũcokie thaa hau. O hane Ngai oro nawe. Nyita kĩruru gĩaku. Anjia gũgĩcokia na thutha by faith. Ndacoka mĩaka 20 thutha. Hallelujah. Ndiwe wewe hau ũtaragarũrũka nĩkĩ ũreka. Ũcoke na mwena wa ũrĩo. Ndũgathiĩ na wa ũmotho. Wanjia gũcokia thaa na thutha. Anti-clockwise. We ũtaragarũrũka na mwena wa ũrĩo nĩkĩ ũreka. Mwena wa ũmotho. Mwena wa ũmotho nĩguo anti-clockwise. Mwena wa ũmotho go back. Nĩtwacoka hau. Hau wameneirwo. Nĩtwacoka hau. Hau muoyo waku wathogorirwo. Nĩtwacoka. Take it back. Nĩtwacokia harĩa direction twatereire. Nĩtwacokera ihiko citũ na family citũ. Nĩtwacokera biashara citũ. Our career, our name, our destiny. We take it back in the mighty name of Jesus. Usinyamaze, take it back. Take it back.
Take it back. Oh, how done Jesus, reclaim it back. Reclaim in the mighty name of Jesus. Oh, how done Yes. Oh, how done Yes. Oh, how done take it back. Oh, how done I take it back. Oh, how done Oh, how done Yes. Nĩndacoka thutha matĩna macio mothe ndacokia kĩruru gĩakwa nginya harĩa maũndũ mathũkĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agĩre njĩra yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩũĩ mũromo wakwa tondũ nĩwathurire gĩtwara nyama gĩtiahĩtagia njĩra. thikĩrĩria wĩ hau ũrĩ ũmũthĩ na tũtirĩ na business nyingĩ kiugo kĩa Ngai gĩtibataraga mathaa 20 gĩbataraga mũndũ wĩna gũtu aiguĩra roho arera kanitha we maũndũ maku mathũkĩirio ha atĩ nĩngũkĩnyita kĩruru gĩaku ndĩgĩcokie matĩna macio mothe nginya harĩa ndeto yathũkĩire nginya harĩa ũtungata ũcio wathũkĩirio nginya harĩa mwĩrĩ ũcio wathũkĩirio harĩa macirĩire atĩ we ndũgakĩria mĩaka 20 ũtakuĩte ndacokia kĩruru matĩna macio mothe in Jesus name. I wish you'd know mũrutĩre wa Ngai wa wĩra Esther kairĩtu kau karĩ gatuĩke queen o tene aciari ake makĩũragwo nĩguo gatikanatuĩke Ngai nĩwe wanyitire imera na mahinda agĩcokia matĩna na thutha na hĩndĩ ĩrĩa ndeto yarivĩcĩtirwo vasti no wĩra abutirwo nĩ kũrĩ andũ megũbutwo ũtonye harĩa hagũkoniĩ nĩ kũrĩ andũ mekweherio nĩ tondũ imera ciacokio thutha-rĩ nĩguo kuonekana imera iria irĩtwo nĩ itono nĩguo kuonekana imera iria irĩtwo nĩ itono itono icio nĩ irĩte kũigana. We are going back to our possession. Going back. We are going back to our possession. You're going back. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wahoyaga na rĩu nginya ndũngĩhoya ithaa rĩthire no na hau waninĩirwo hinya tũracokia imera hau ehingaga hau etaga igũrũ rĩgoka o harĩa tawa waku wahoreirio tũracoka itĩna icio ciothe back to the strength back to power back to breakthroughs hau biacara yaku yarĩ mbere we watigirwo na wĩira wate kwarĩ icio ng'ano nĩ irathira. We are going back to our possession. You're going back. Tutikwana ciana cia Israeli maandĩko mariga they did not know their time of visitation matiamenyire ihinda rĩao rĩa gũcererwo. Tareke ngwĩre Danieli nĩ mabuku athomire akĩmenya Ngai nĩwe waigĩte maikaro kombo-inĩ mĩaka 70 no agĩthoma mabuku-rĩ ma ũnabii agĩkora ona nĩ makĩrĩtie na mĩaka 5 nĩ tondũ matiamenyire their time of visitation. Rĩu we wahĩtũkĩtwo nĩ imera cigana tondũ amenyire. And I thank God ũmũthĩ nĩ atuire thaa nĩ ĩracokio thutha thaa nĩ ĩracokio thutha rĩiga thaa nĩ ĩracokio thutha nginya hau maũndũ mathũkĩire hau wonaga mbeca thaa nĩ ĩracoka thutha hau mũciĩ waku warĩ na gĩkeno thaa nĩ ĩracoka thutha nĩ ndĩrarĩria mũndũ wĩ gũkũ thaa nĩ ĩracoka thutha o hau waharaganĩirio thaa nĩ ĩracoka thutha. O hau nona hau ugaga waikaraga nyũmba njega atĩ watwaraga ngari ya your choice car nona hau abutĩirwo wĩra nona hau mũciĩ waku watindĩkirwo nginya gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kuu gĩkĩgayanwo
gĩgĩthiĩ kwangĩ ũgĩtigerio gacere thaa nĩ ĩracoka thutha. Amen. Nĩ ndaiga thaa nĩ ĩracoka thutha Amen. atĩ nĩ ngũnyita kĩruru gĩaku. We ũranjigua o ũguo Ngai oigire hĩndĩ ya Hezekia akĩmwĩra nĩ niĩ ndoiga nĩ ũgũkua na no niĩ ndoiga nĩ ũgũtũũra, nĩ ndahũndũra kĩruru gĩaku tondũ matukũ maku nĩ maigananu gũkũ thĩ, matukũ maku nĩ mabute, mĩaka yaku ĩthiĩte kwa ngoma, nĩ niĩ ndagĩcokia na ndakuhe hinya wa kũgĩra. Nĩ twagĩra, nĩ twagĩra, nĩ tuoya hinya witũ, nĩ tuoya mĩaka itũ, nĩ tuoya ũtonga witũ, nĩ tuoya mahoya maitũ, hinya wa kwĩhinga, hinya wa mahoya. We take back our revival, revival in the church. Nĩ tuoya motungata, nĩ tuoya biacara, nĩ tuoya makambuni, nĩ tuoya mĩciĩ itũ, ciana icio cia urunjirwo nĩ twacigĩra, twacokia na mũciĩ. In Jesus' name. We take our joy back. We take it. We take our health back. We take it. Digo kuane gotora muoyo dugate Ngai mopiwa kwa. Digo kuane gotora muoyo Ngai mawe komanga. Digo kuane gotora muoyo dugate Ngai mopiwa kwa. Digo kuane gotora muoyo ndiĩ kana nĩ ũrĩ ũranyita atĩ rĩrĩa Ngai arenda gwĩka nginya kĩrĩa wĩigĩte nĩ egwĩka kinyume, nĩ agarũrũkaga, na ũrĩa agarũrũkaga maandĩko maigaga nĩ ngamwerũhĩria hinya, ti hinya mwerũ akarehe, nĩ gũgũcokia agagũcokia harĩa warĩ na hinya, nĩ gũgũcokia agagũcokia hau arũgaga, nĩ gũgũcokia agagũcokia hĩndĩ warĩ na energy, that power. Tarakendeki na gũkwĩra ũũ, Isaiah onire thũ ciakwa itirathira na ũhotani wakwa wĩrĩtwo nĩ kwĩna riũa, akiuga ndigũgĩtĩkĩra rĩthiĩ nginya thũ ciakwa ithire, akĩrũgamia riũa rĩu mathaa makĩrũgama tondũ ũhotani wake warĩ kwĩ riũa, riũa rĩngĩeherire thũ ciake itingĩathirire, akĩrũgamia thaa. Kwĩna gĩkuũ tũrarũgamia, Amen. kwĩna mũthiro tũrarũgamia, Amen. nginya twĩhotanĩre kũrĩ thũ citũ, matukũ mao matigũthiĩ mbere, biacara ciao itigũthiĩ na mbere, nginya twĩhotanĩre. I wish I'm talking to somebody. Hallelujah. Amen. Thaa nĩ ĩrũgamagio, gũtikĩrĩ hĩndĩ riũa rĩgũgĩthira nginya twĩhotanĩre. Amen. Nona acio meretereire atĩ thaa matukũ maku magĩe na mũiganano ũkue, no megũkuona we ũgĩtũũra, nĩ tondũ matukũ maku nĩ magũcokerera. Acio maretereire biacara ĩyo ĩhingwo, no megũkuona, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ũkũgĩa ũtonga igũrũ rĩa ũtonga. Niĩ ndikwenda kũmenya kũrĩa mĩnyaka ĩyo ĩkũhingũkĩra, but one thing I know nĩ atĩ mahinda nĩ macokio thutha, ndeto nĩ yanjia kwagĩra, nĩ ndacokio harĩa gwathũkĩire na ndanjia kwĩyoera matigari ma hinya wakwa marĩa mararĩtwo nĩ thũ ciakwa. Ta imagine, ndona hau wahoyaga gwakĩa, nona hau nĩ ũracoka. Amen. Nona hau rĩrĩa Ngai ekũheaga ũhoro ũyũ, ngũririkanaga kũrĩa mũthikabu angĩrire kũndũ ndakoragwo marigũ-inĩ na ndahunjagia gũkaihũrwo pa, arĩa me barabara makoragia karĩ ũrĩa karĩ mũrogi, maratiga kanitha rami-inĩ magathiĩ thara-inĩ, nĩ neema.
That is where we met with our bishop. Kamondo gakuhi kanorere raundi kahunjagia gwa kameme getagwo Pastor Sammy Muthe na andu moka marigo-ini. That is what we call grace. That you can start a church gatagati ka thara na andu magoka. That you can be somebody we handu andu batangiciria no hagie. Ngai egukwambia hau. Ngai egukwambia hau. Amukira neeme wali nayo tene. Amukira neeme wali nayo tene. Iyo wekaga maundu mari mao hinya. Hindi wanyitaga biashara igathere mathu ciaku ikamaka. Amukira neeme yo. Na ikondi uretekia ri nyita sacrifice yaku. Umothe niguo turahundura. Niguo turahundura tha. Icoke hindi o twekaga maundu. Hindi o twekaga mikesha. Mwaka ukithira atia guku gutari kesha. Nige kiuru. What is wrong? We are going back to that area ya strength. Turagira hinya witu kuria wateirwo. O hau ire kira gitukoni. Hindi ria watunyirwo. Riu kira gigukoni kiri ni itono. Ona gathuri kau watunyirwo ti atiga ikarite handu uguo gate guthugunwo no karamunyanio. Siro ndugeci atiga ikarite uguo nikarutira wira moru mena nikigatuma njoki ukenio ni horo cio biashara yo igukoni ndugeciria ati ikarite uguo ira mundu ungi uramikenera no ni turacoka haria yoirwo ni tondu tutingithie kaburi-ini tandu akigu orona gikuo giaku gikihitukie nginya Ngai akahura stamp we mwene. Ngai ni akirugamirie aririkanio ni ndungata ririkana uria nduraga njikaga ni tondu woguo turite nyumba-ini ino orona akorwo ti undu ungi wikaga uguo wega maguru guka guku uikaria gite kiu ugathie ni tondu woguo gukaga nja-ini ya Ngai. Maandiko maroiga uria wothe ugatonya nyumba iyo yari uriro iyo yakitwo kando na nyumba cianyu uria wothe ugatonya kuu muoyo wake uma mutengerie ni gikuo ni ukahonoka. Nyumba iyo yari uriro unconditionally. Uguo niguo ndiratangatha kiria kirari gikonine ni githieira murango-ini uria tondu ino ni nyumba yari uriro. Amen. Na riu turi guku ri your shadow has turned back. Amen. Haria waconokeire Ngai agucokie ho na gitio kinene makugire ngemi hindi o nderu ciaku imerete ringi haria makwendithirie makwinomirire. Amen. Nie ngugite turaima haha thaa mugwanja ina ndagika 17 riu ni ngeru rugama hau uke tucenjerie shadow yo haha umuthu tutiuma na biashara ingi. We are in our lives backward nginya haria ndeto ciathukire. Aiko wina witikio ucio ngiri haha turabundithio ni muthikabu tutiucoka kuringagiririo ndeto tukaiguaga mugambo wa Ngai na kwathikira. Woka hau rugama hau ti uria umenyerete kuiga uthiite. Ni arata ayuko shonoko ni adota gesiririe ni ayado magwire ni aragodudura arawa shonokeire ni ayagosokie o nagite okenene
inene makugere ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku imerete rĩngĩ arĩa makwendithirie makũinamĩrĩre. Rugama wewe ikarire giti rugama reke ndimwire Ngai ndaragia na kuguthuka kunene aragia na mugambo kuigua ni tondu ngondu ciake ni cimuiguaga oiga atiriri umuthi hau matuku maku maraigananiirio ati niho uguthirira meciria make ni amacenjia acokia kiruru giaku thutha nginya haria ndeto ciathukire ni tondu matuku maku matanathii kwa ngoma ri kuri aria matumite mathie kuo ona korwo ni we mwenyewe wahititie na mehia maku maraigo thie kaburi Ngai ni ericukagwo ni undu wa tha ciake ndahoya tha cia Ngai igukinyire amen kiruru giaku kirocoka na thutha amen haria mucio wanyu wathukire ni tondu Hezekia aririkanirwo we na nyumba yake na itura towe wiko kuririkanwo ni nginya nyumba yanyu nginya aria mwetaino na nyita kiruru kiu giaku ndagicokia na thutha miakera yothe haria hothe mwathukiirio ndagucokeria hinya ucio riria wahotaga gwika maundu ndagucokeria hinya ucio riria wahotaga kuhoya ndagucokeria hinya ucio riria wahotaga gwika biashara na igatherema cokererwo ni hinya wa wanake cokererwo ni hinya wa wiritu riria warugarugaga riria wahotaga gwika mikesha riria wahotaga kuhoya nginya gugakia amukira neema iyo receive that grace receive that grace kuma kigongona-inĩ gĩkĩ mũtũrĩre waku ũrocokio thutha harĩa maũndũ mathũkĩire kĩruru gĩaku kĩrocoka imera icio ciothe thutha nginya harĩa maũndũ mathũkĩire mambie kwagĩrĩra hau ũtonga waku harĩa watunyĩirwo ndagũcokia ho wanjie kũwĩgwatĩra nacio imera iria ciothe irĩtwo nginya arogũcokeria o hau cirĩrĩirwo arogũcokeria amen iyo nĩyo thiri ya andũ arĩa metagwo athuri a tene iyo nĩyo yarĩ thiri ya Esther nĩ yarĩ thiri ya Sara atĩ ona mũkũrũ onekanaga hana mũirĩtu nĩkĩ nĩoĩ gũcokia matukũ make na thutha receive that grace amen receive that grace amen maandĩko mariga Musa ona agĩthiĩ gũkua kĩoma kĩa ritho gĩtiacenjetie na gũtirĩ nyama yake yaitĩkĩte nĩ gũkũra oro nawe ũgĩthiĩ kũhurũka ũgakorwo na hinya ta ũcio ũgũcoka kũrũgama ta Kalebu ũkoiga kĩrĩma gĩkĩ nĩ ndahetwo na kĩrĩma gĩkĩ ona ndĩ mũkũrũ ndĩna mĩaka ĩno ndĩona hinya ũrĩa ndarĩ naguo ndĩ mwanake nĩ nengerwo ndĩkĩgwatĩre receive that grace amen receive that grace amen nĩ twarũgamia gũkũra mwĩrĩ-inĩ waku you will not grow old you will grow younger and younger and younger maandĩko mariga you will move from strength to strength ũriumaga kũrĩ hinya ũyũ ũtonyete ũcio ũngĩ not growing weaker and weaker inambia ũthiũ ũcio waku mwathani nĩ ndahoera aya ona arĩa angĩ matoima kĩndũ ona arĩa me online maroiga niĩ nĩ ngwenda gũcokio thutha harĩa maũndũ makwa mathũkĩirio harĩa matukũ makwa merĩtwo nĩ ndakinya mũthia ũnjokie thutha ngeyoere mĩaka yakwa ndahoya mĩaka ĩrĩa yothe yao ĩrathiĩte kwa ngoma ĩromacokerera nacio imera iria ciothe irarĩtwo nĩ itono irwanja kũmacokerera marwanje gũkenyera hinya mwerũ o ũrĩa marĩ naguo rĩrĩa marĩ na wĩthĩ neema ĩyo ĩrogĩa igũrũ rĩanyu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkorwo igũrũ rĩanyu thutha ũyũ gĩtikae kuongererwo kĩeha matukũ marĩa muonetio ruo thiĩ mũkonio gĩkeno mũigana wa matukũ marĩa muonetio ruo thiĩ mũkone gĩkeno ndatangatha kĩrathimo kĩu kĩrogĩa igũrũ rĩanyu na mbarĩ cianyu ona njiarwa cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya
Uga amen na muoyo. Amen. Uga amen na muoyo. Amen. Now you are 40 years younger. Amen. Aria mahura ruhiri tondu ni akura kuru. Oh, you are back to sweet 18. Hena category ro igate na ri ko ndacoka sweet 18. Neme o winayo wacoka o hau. Thigwa kenere wega wa Ngai. In Jesus name. Acio matego kete gukinyete haha mugatiga sacrifice yanyu haha. Na Ngai aro murathima. Ukirugamia mbere ya Ngai gitume agarure itua riake. Hezekia arugamirio thingu wake akiongerera